if you don't care. Mutito uyu na uri wa kilomita 420 ukoragwo mwena wa Gicũa-inĩ, kilomita 110 rũgongo rwa Mombasa, na uri uriri waguo werekeire kuhuka thutha wa thũgũrĩ ya wendia wa mbaũ na ũcini wa makara kuongerereka na gĩkĩro kĩnene. Kuringana na uthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ ceceni ya Kameme TV, thũgũrĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ Itang'a Ngũthi na ũnyitanĩri na abithaa rũhonge rwa ũramati wa mũtitũ rwa KWS, no ũkoragwo ũgĩtabanio nginya mũthenya barigici thengia ya gũkorwo ũgĩtambũrwo thĩ yothe. Jamii imejitahidi sana kulinda huu msitu, lakini wale wenzetu ambao wana jukumu la arrest, yani kushika watu na kuwashtaki, hilo jukumu wamenieleka kando, bali wanashirikiana na hao ambao wanaharibu msitu, na ushahidi tunao. Manake ile hali inafanyika ndani ya msitu, yani watu wanafanya bila uoga wowote. Riboti ĩno ĩgĩkĩrwo mũkonde nĩ aruti wĩra mũtitũ-inĩ ũyũ na arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũramata mĩtĩ ya kĩmerera. Miti yenyewe ni ya kiasili, ile tunaita indigenous tree species, ambayo kwa kweli ukikata moja leo hata haumei tena, hauchipuzi, unakufa kabisa. Sasa unakuta miti mingi ile imekatwa, maeneo yale ukitembea utakuta imekufa na hakuna regeneration. Maroiga atemi ya mĩtĩ ĩyo makoretwo makĩmarutĩra mĩkana ya kũmagĩra ngero rĩrĩa moimbũrania ciĩko icio, ũndũ ũrĩa ũmahotithĩtie gũtwarithia na mbere ciĩko icio mategwĩtigĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.